Senator Amanda gũgũikio ngono kũrũmĩrĩra ungumania wa mbeca cia gũtwara arutwo nja wa bũrũri. Ndiko conoka ngiuga andũ nĩ ahũtu na mũndũ onete mũtu hau ũguo rĩ ende gũgĩthia rĩ ate kwenda kũmenya kana nĩ mwega kana nĩ moru. Andũ erĩ gũkua thutha kũrĩa ngima ĩrĩkanĩte kũrugwo na mũtu mũthũku mwena wa Thĩka. Na mwĩkũĩrwo wa njũragano cia andũ ana Gatũndũ ya rũgongo gũikara rũmande thikũ 14 kũhe kanya ũthuthuria. President William Ruto nĩ ahingũrire kĩgomano gĩa kanana gĩa kanjũ ya magavana kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Macio na mangĩ nĩmo tũkũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩguo tũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte. Njĩtagwo mũriki wa mũcoki ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thirikari nene nĩ gũtigĩra ũtongoria wa kaunti ũramati wa honge iria kũringana na watho ciagĩrĩire gũkorwo cirĩ wathani-inĩ wa magavana ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Akĩhingũra kĩgomano gĩa kanana gĩa thirikari cia matũra mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, President augĩte atĩ gũcora mũkũrũro wĩna ũtaũku wa watho ũrĩa ũgũtigithũkania thirikari nene na cia matũra nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgwathĩrĩra ũhotani mwerũ. Mũciĩ mũnene wa kaunti ya Uasin Gishu wa Eldoret ũkĩnyita ũgeni kĩgomano gĩa kanana kĩa gũthũrima ũhotani na matirũka ma thirikari cia matũra, President William Ruto augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrekereria mawĩra marĩa makoretwo makĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari nene ĩndĩ kũringana na watho nĩ ma thirikari cia kaunti itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya ũtongoria wa matũra. We have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions, and I am told that in the next 60 days we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. Miaka-inĩ 10 ya thirikari cia matũra, magavana makoretwo makĩgucania na thirikari nene ũramati-inĩ wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrũgamĩrĩri wa maĩ na ũrĩmi. Kũringana na watho, honge ici nĩ cia thirikari cia matũra, ĩndĩ thirikari nene ithiĩte na mbere na gũcigathĩkĩra mbeca nyingĩ na kũhana ta ĩtarenda magavana maciramate. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ matũgĩrĩtie rĩciria rĩa wathani wa matũra, makiuga atĩ nĩ ũndũ ũteithĩrĩirie gũkinyia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ citerĩgĩrĩirwo gũkinyio nĩ thirikari nene. President anyitĩrĩire atĩ kĩĩranĩro gĩake kĩa hĩndĩ ya kambeini kĩa gũtigĩrĩra thirikari ici ciehanda na njĩra ĩgwete cigĩkinyagĩrio igai rĩacio rĩa mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩtirĩ kĩracenjia. Our sincere gratitudes for the end of year disbursements which were on time for the first time in 10 years. Your Excellency, also, for the first time in 10 years, we got our July disbursements for this financial year that we've started 2023-2024 on time. The national government has disbursed a total of 3.3 trillion to devolved units, compared to approximately 289 billion that counties have generated since their establishments. This, by all means, demonstrates significant commitment on the part of the national government to cascade resources and development to the grassroots for the benefit of Kenyans. If the 2010 Constitution is the crown for the country, then devolution is the critical jewel in that crown. There remains much more to do, and many shortcomings are still evident. But only a serious, inattentive person would say today that devolution
has no impact in any part of Kenya. No miaka 10 no gukoretwo na wanangi ungumania na uici wa indo cia muingi iguru ria mawaganu mangi rungu rwa wathani wa matura maria macungiriirie utungata kuri muingi wage gukinyanira na njira igwete undu uria atongoria maugite ati no nginya ung'ethanirwo naguo. I expect the agencies concerned to move with speed and attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County. Kigomano giki gia thikũ 3 kĩrĩgĩrĩirwo gũthũrima ũhotani na materetha ma thirikari cia matura na ũrĩa gũthiĩ na mbere cigũkĩrio makũmbĩ-inĩ marĩa cikoretwo ciking'ethanĩra namo itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũrĩa citungatagĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kugena kwa farodhi wa Amerika Meg Whitman rita ria mbere king'ang'a-inĩ ni umukanetie na kuga ati githurano kia mwaka muhituku kiari kia uma kihoto na waragania magĩkĩro kia igũrũ. Whitman arutete mĩario ĩno kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matura rĩrĩ senator wa Delaware Chris Coons ambĩkĩte kambĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya kũgeria kũiguithania thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Mũrũgamo wa Whitman ũkĩte rĩrĩ mĩario iguano yerekeire kwanjĩrĩria na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda marĩrĩrio nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Kogena kuwa senator wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ekũrarathero umuthi atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ rĩa Naikuru rũciũ thaa 2 agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya mbeca cia mũingĩ ciringi bilioni 1.1 kũhũthĩra wabici ũru hamwe na mahĩtia mangĩ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wake na andũ angĩ atatũ kũhũngwo mahũri-inĩ ma abithaa a ũthuthuria a Naikuru. Rĩrĩ nake President William Ruto augĩte arĩa maungumanirie mbeca icio no nginya macicokia. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Senator wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago hamwe na Joseph Kipkemoi Maritim, Mesha Krono na Joshua Kipkemoi Lelei Jumatano mĩaraho mekinyĩtie ceceni-inĩ ya DCI ya Eldoret na magacoka gũtũmwo ceceni-inĩ nene cia DCI cia gĩtarũ kĩa Rift Valley iria irĩ Naikuru kũhũngwo mahũri kũrũmĩrĩra kũũragwo ciringi bilioni 1 na milioni 100 mbeca cia aciari na arutwo a kaunti ya Uasin Gishu. Mandago na ekwirwo acio angĩ mekinyĩtie wobici-inĩ cia DCI thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na igoti rĩa Naikuru gwathana aikio ngono agĩkuruhanio na ũici wa mbeca icio naruo rũhonge rwa borithi thutha wa kũmwetha kuma ũtukũ wa gũkĩa Jumatano rũkamũrutĩra thamanji ekinyie ceceni-inĩ ya borithi. Thutha wa kũhũngwo mahũri mathaa 3 Mandago na ekwirwo aru nake magaikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Naikuru aramithi ĩno makĩgũmĩrwo nĩ thitango cia kũruta kĩgĩna kĩu kĩa mathomo kuma kaunti-inĩ ya bengi ya gĩthomo ĩrĩa yahingũrĩtwo nĩ kaunti ya Uasin Gishu rĩrĩa Mandago arĩ gavana hamwe na kũiya mbeca icio kũhũthĩra wobici ũru na gũcenjia maratathi ma ũiguano. Mbeca icio ciacangĩtwo nĩ aciari Uasin Gishu marĩ na ũiguithanio na thirikari ya Mandago atĩ ciana ciao nĩ cietheirio mĩeke ya mathomo university-inĩ cirĩ mabũrũri ma Finland na Canada no macanga cigĩcoka kũiywo na aciari aya makoretwo magĩtetia thirikari ya kaunti macokerie mbeca ciao kũrĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano Eldoret. Ona President William Ruto arĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kĩgomano kĩa mĩaka 10 ya thirikari cia kaunti kĩrĩa kĩratabanĩrio Eldoret akĩamũkĩra ngeithi cia mũingĩ barabara-inĩ cia taũni ĩyo mũingĩ ũmũrĩtie aingĩrĩre ngucanio ĩyo macokerio mbeca ciao. Mambo ya Finland. Mambo ya Finland.
Sikizeni. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. President akiuga ati arutwo acio nĩ megwetherwo ũteithio mathome ũrĩa matanyĩte, akinyĩrĩirie ati arĩa marĩire mbeca icio megũcicokia kinyagia ndururu ya mũthia. Lakini sio kumaanisha kwamba wale waliiba pesa watahepa. Hawawezi. Hapana. Hatuwezi kubali hiyo story, mimi siwezi kubali. Kwanza wanatuletea aibu. Ndio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũtore kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mwĩkũĩro wa njũragano cia ndwana itũũra-inĩ rĩa Gacuge, mwena wa Gatũndũ ya rũgongo egũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 14 ta njĩra ya kũhe kanya ũthuthuria mũrikĩru makĩria. Dominic Gige wa ũkũrũ wa mĩaka 24 akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Gatũndũ mwena wa thitango kĩhoya wongererwo ihinda nĩguo ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arĩa moragĩtwo ũndũ ũmwe na ũthuthuria wa meciria wa mwĩkũĩrwo ũrĩke. Macio wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Igoti-inĩ rĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kuo mwĩkũĩro wa njũragano ya ndwana itũũra-inĩ rĩa Gacuge, Gatũndũ ya rũgongo Dominic Ngige akinyĩtio kũthomerwo thitango cia njũragano. Maafa isiyokuwa ilifanyika, kulikuwa na mwananchi mwingine kwa jina Tobias Wanyonyi ambaye alikuwa amevamiwa hapo kwa hiyo barabara kwa kugongwa kichwa. Ngige ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 akinyĩtio mbere ya mũcirithania Recho Njoki agĩkwĩrwo kũrĩ ũtukũ wa gũkia Jumaine tarĩki 14 kiumia-inĩ gĩkĩ abutanirie na ikuũ cia Laban Mwathi, Ngũkũ wa Mbũi, Peter Irũngũ na Ernest Muigai arĩa moragirwo itũũra-inĩ rĩa Gacuge, Gatũndũ ya rũgongo. Kwa sababu hatujaweza kubainisha ile watu walikufa kwa njia gani na uhusiano wao na mshukiwa. Mwena wa thitango ũboete igoti kũbeo thikũ 21 nĩguo gũtabanio ũthuthuria wa mĩĩrĩ oro bamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa mwĩkũĩro, no igoti rĩbete maobithaa aya thikũ 14 gwĩka ũguo. Naomba tufanye uchunguzi zaidi, mshukiwa afanye uchunguzi wa kiakili. Rĩu mwanake ũyũ egũikara rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi o nginya rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa 9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Thengio wa Ndia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nayo nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo. Tũkũmenyithie maumĩrĩra ma ũthuthuria na cira ũcio wanjĩrĩrie na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ. Tũkaba tũikĩra gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika thutha wa kũrĩa ngima ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrarugĩtwo na mũtu mũthũku ũrĩa ũratetwo kĩara-inĩ gĩa Kang'oki Kĩganjo mwena wa Thika. Arĩa mangĩkorwo mararogotete mũtu ũcio kuma kĩara-inĩ nĩ morĩtio matikaũhũthĩre kuona waya kũmaiga hatĩka-inĩ nene. Wambui wa Macharia no harĩrie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika itu rĩake harĩũmbĩte thutha wa andũ erĩ arĩa nĩ mwanake na mwana wa mĩaka 3 gũkua gũkĩrĩkana nĩ kumana na ngima mararĩte na ĩrĩa mũtu kũratuĩka ndũrarĩ mwega. Mũtu ũyũ aikari marauga ũrarogotagwo nĩ andũ kĩara-inĩ gĩa Kang'oki kĩrĩa kĩrĩ Thika thutha wa gũitwo kuo nĩ rori, ona thengia wa gũkorwo matiroĩ gĩtũmi kĩaguo gũitwo kuo. Kambuni ĩno ĩrekaga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kambuni ona tutirĩ na ũhoro na ngari kũrehe tondũ no twarĩngĩ gũkombora no kambuni ĩno rĩ ĩrekaga ũguo nĩkĩ? Ĩraregete kuoya mũtu ũcio thĩcinĩre. Rero kwĩ nyama citagwo kũu na sausage citagwo kũu
na kiuria riu ndakiuria marageita sausage na nyama kuguo. Are they allowed to do that? Tondu thina uria munene ndikuconoka ngiuga andu ni ahotu na mundu onete mutu hau uguo ri ende gugithia ria ate kwenda kumenya kana ni mwega kana ni moru. Andu anana nio mararigitirwo thibitari-ini munene wa Thika thutha wa kuria mutu ucio, riri maabitha ugima wa mwiri mambikite uthuthuria kumenya niki kirari mutu-ini ucio. Most of them came unconscious with breathing problems. So even if you look at them, all of them, they are on oxygen and also they have fluids running. Currently, we are working. We are still in the early stages of trying to do all the medical investigations that are required, and we are both doing investigation medically and also in the field. Mutu ucio ni urakuitwo ni andu aingi na twahota gukorwo kwina andu aingi muno marite mutu ucio na matire marakiambia gukorwo makinyitwo ni symptoms icio na ni turehoya na ni ndamwihoya mundu wothe urakuite mutu kuria Kang'oki kana nyama kana sausage kuru Kang'oki aigua hihi akirio ni nda kana akirio ni mutwe atenere to the nearest hospital kana oke guko guo thibitari. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yuritio guteithiriria family ciaria mahutitio na gutigirira kambuni iri ikoretwo igiteirio thuku kuo ni ciatacukirio makinya marumu ma kiwatho. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ugana kwa ikari amatura ma Ikino na Karia githunguri thiini wa kaunti ya Kiambu ni maumurukite magitetia kiria maugite ni uthukangu wa barabara imwe ya kilomita 76 iria yatiganirio mwena ucio. Kuringana na ikari marauga gukoretwo na ngarari ciigie uria ufatie gwaka barabara ino na gucungiriria aikari guthie na mbere na kugirika. Charles Gikuga wa Kariuki aratarari. Ona thengia borithi kugiriria muingi kururungana ahuthiria barabara ino ya kuma Karia guthie Ikino marakaira atongoria a guku makiuga manyitanire na kumahotithia kumahuthiria mithiire. Tondu turekaga maandamano every week na nitura notify thigari uguo ati niturikaga maandamano every Tuesday na tukaheo permit. Koguo next Tuesday kogikorwo bare taki durene tare jite maramu tondu ni rarimitwo ringi ni governor. Margaret Karuga ni umwe muciarwo wa guku akiuga makoretwo makirio ni thina uyu na agacigirira gaka ga barabara gakoretwo gakihuthirwo kiuteti na riu makienda ikinya ritacukio. Tukerwo taru tukire tukirwo na githimwo last hedi wege ni mweshimiwa ucio wariho na gitwika ni rambiriria gwikirwo barabarami tukerwo na tugetekira. So we don't know what happened. Frederick Joroge aratariria uria ngucanio cia kana ni thirikari ya kaunti fatie gwaka kana ni thirikari nene kuona o hindi ciothe kwanagenwo atongoria meyumiragia na kuheana mwihoko utakinyanagira. Thabari ino itu ikoretwo ikigucanirio na tukagia na thina ucio wa kugucanirio. Ona MP roka araugire barabarati yake ni ya kaunti no he mbeca cia kera cia emergency koguo ni turenda kumenya uria tukuria ramitu mana tukaigua ni governor oratura ni MP ni speaker no riu muthenya wa ira MP ni arakinyire guku na aratwira barabara eno ti yake no ni ekumika kindu gitagwo first aid. Gicigo giki kia ubunge gia Githunguri gutiri gwakwo barabara njiganu undu muingi ungiiganira na makiria ma barabara cia kuingira matura iria itari cia thondekwo ni hindi waki wa barabara ya kuma Ruiru kugerera Githunguri tauni guthie Nyambarirari irathie na mbere gwakwo thutha wa kwamba kurugama kwa ihinda. Angekorwo kuma Ndumberi kinya Githunguri ni eri kapetagwo ri ino itu na tondu gutwikaga ira miri eragaga kukukuri kapetwo niki ndweru uguo no macenjurie tondu irahororithanĩrio ati ni ya central government ni ya local government. Where are we? Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Fegi ya Equity kugerera mubango wa Wings to Fly netafanĩtie cikaro na arutwo a kĩrathi gĩa form 1 na form 2 arĩa magunĩkaga na mubango ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Muoroto arĩ gũthomithia arutwo maũndũ megiĩ ũtongoria, mĩtugo na mĩikarĩre. Kaunti-inĩ ya Naikuru arutwo matanyihĩire 1,400 nĩo mamũkĩrĩte mathomo maya gĩikaro-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena ũcio. Waithĩra wa Nduati ena riboti makĩria.
Mubango wa Wings to Fly rungu rwa bengi ya Equity wa kurihira arutwo aria matari na uhoti marihi ma thukuru unyitaniri na Ministry ya Githomo utafanĩtie cikaro gwothe bũrũri-inĩ mubango ũrĩa ũrehete hamwe arutwo matanyihiire 18,000. Equity Group Foundation is currently holding its 14th Regional Annual Education and Leadership Congress in 19 regions. And this has brought together about 18,600 students together who are benefiting under 2 distinct scholarships. Kaunti-inĩ ya Naikuru arutwo aya 1,474 a gĩkĩro gĩa form 1 na form 2 arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ mamũkĩire mathomo megiĩ ũtongoria mũrũmu, mĩtugo na mĩikarĩre thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũico kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno mwena wa Naikuru augĩte nĩ ikinya rĩa bata gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya nĩ marũmia gĩthomo gĩkĩ nĩguo gwĩtiria thikũ cia na hau kabere. Been organized under a team, the power of purpose, aligning values and leadership. The Congress is being held for 3 days, and I think today for Nakuru Boys School is ending today. The 3 days is ending today, and is sponsored purely by Equity Group, Mastercard Foundation, Ministry of Education. Arutwo aya oho nĩ moretio gwĩkĩrĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete makĩria rĩrĩ marĩ rũtha. Wewe na nidhamu ya hali ya juu, watii sheria za skuli na watie bidii katika masomo yao, kwa sababu si kawaida mtu kukuinua kama wewe uko chini na wewe pia uende sasa ukose kuwajibika. Kwa hivyo la muhimu ni wazingatie hayo. Kwa wale wako nyumbani tunawaomba waendelee na masomo yao, wasijiingize kwa mambo ambayo hayafai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Ndwati.